Mareto kuharireirie Inoro hwaini. Majambazi wengine nao walivamia Buri East na kuingia kwa boma moja ya mchungaji, wakahama na ng'ombe 19 na mbuzi 22. Maafitha eri a muhohio na muikari umukuragwo tharikira-ini ya wishi wa mahiu Meru. The founders of this nation, the people who actually fought for the independence of this country, must be turning in their graves to see what we are seeing now. Unprecedented abuse of state power. Mungithaniro gutetia thirikari makiuganira hakire aikia akura ithurano-ini nini. Watu ya mlima wameongea kupitia watu ya Mbeere North ya kwamba Rigathi Gachagua anaota ndoto. Buto ya atongoria thirikari-ini kumbanira mungithaniro thutha wa mumirira maithurano nini. Na turi na riboti ya mwanya igie mutaratara wa uhiki wa Mugikuyu kana ngurario. Mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni gwitikira kuntana na ithui thini wa mutaburuko wa mohoro ma thaemwe ni ngiguthomera rito riakwa ni wa Karura wa Nyutu na kimutithirie na njira ya cieko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati atongoria a ngwataniro ya Kenya Kwanza no mathiete na mbere na kunyururia mung'ethaniro thutha wa uhotani uria thirikari iraiyukirie thiini wa ithurano nini mwena wa Mbeere ya Rugongo. Maraiga mung'ethaniro nduri na uge kirima-ini na kuga ati mung'ethaniro nduri na mubango wa kuhonokia bururi. Theuri wa Mbogo ni uratuhingurira na riboti ino. Hotani wario wa muthende wa kiama kia UDA thiini wa ithurano nini gicigo-ini kia mbunge kia Mbeere ya Rugongo ni gutumurite ndereti ya no mutongoria wa Mount Kenya. Atongoria a UDA magithi na mbere na kunyururia mung'ethaniro na makiria mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua ni kwihura githuri. Na ihinda riri gutiri undu ucenjetie. Mahetia maria ithuĩ andũ a Nyeri twĩkaga no mamwe. O gwĩciria atĩ ithuĩ twĩ Nyeri ũrĩa twendete na ũrĩa tũreciria nĩguo andũ a Kenya mendete na nĩguo mareciria. That is only being very selfish to ourselves. Na nĩkĩo imwe tũtuĩkaga disappointed tondũ ũkona ũrĩa ũkũbangĩte tiguo gwathiĩ. Na maũndũ maya nĩ Ngai ũbangaga. Niĩ ndĩronete wa mũthende tatangĩcinda. Todo ni ndaiguaga kerumi left kerumi right kerumi left kerumi right. Makiaria thutha kuhingura mwako wa irathi 8 thukuru-ini wa kothi cia moko wa Tetu, atongoria aya maugite uhotani wa muthende ni kionereria muingi wa kirima urenda uthii wa na mbere. Tuthii na mbere na kuruta wira na turutithania William Ruto arute wira ate kurora riua maratuigira gathurano kanini kidogo kani haha Mbeere North na William Ruto kou ndarakinya aratumire kada ciake cia moko wa muthende turainokia giti tuendelee tusiendelee izania ri hendeno ya broad based ri kagwathi twatigwo tuhana atia mutigetekere andu matwira twecirie horo wa 2027 no turi 2025. Atongoria makiuga waki wa irathi icio ni ukuhotithia kunyihia thina wa irathi thukuru-ini ucio. Tondu riria ndokire guku ngikora ciana igithomera hama-ini ngimutumira mbica ngimwira ya excellency andu akagwa thi mateithie ni njake kapi njake ona mundu gitumumu ithe ndagukihutia aigwa iri hau tugutindika tutigirire bohoro nekirwo thiini wa cukuru uyu tucoke nitwerwo ati ciana itire na hostel cia guikara na tondu Nyeri kwina housing project irathie na mbere na kuo guku nitukwaria na CS Aris na PS tuli hamwe ithuothe tutindike ciana ciuke ciakirwo hostel guku. Hadi-ini Inoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo.
Mbuto ya atongoria a mung'ethaniro ni yukiriire thirikari ni kiria maraiga ni uhuthiri muru wa mbeca cia muingi kuhaka aikia a kura hindi ya ithurano nini. Makiaria mari mwena wa Kanyuambora igongoni ria mathiko ma nyina wa Leni Kivuti Canon Penina Shiambogo, atongoria aya maigite mwerekero uria bururi woete ni ugwati makiria riri twerekeire ithurano nene. Na tore Julius Karithi wa munene aratariria mung'ethaniro ni urathugunda riciria ria kuhanda cira wa gutitia maumĩrĩra ma ithurano ici. Thikũ ya kerĩ thutha wa nditimũrano hiũ ya ithurano nini icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, mũng'ethanĩro wĩyumĩrĩtie gũtetia mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrirwo gũtabania ithurano icio, makiuga iraihũirwo nĩ hangarata amu thirikari nĩ ĩragararire hakuhĩ mawatho mothe ma ũikia wa kura. Matongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee Fred Matiang'i, atongoria aya marathitangĩra ang'ethanĩri ao kana mwena wa thirikari mahĩtia ma kũhaka aikia a kura hĩndĩ ya ithurano nini, makiuga nĩ maraitangire mamirioni ma mbeca cia mũingĩ kũhaka aikia a kura na gũcambicũra mũtaratara wothe wa gĩthurano. The founders of this nation, the people who actually fought for the independence of this country, must be turning in their graves to see what we are seeing now. Unprecedented abuse of state power. Matiang'i augĩte bũrũri ũrĩ kĩgera-inĩ gĩa gwĩkora haceke kũngĩtuĩka mũtugo wa kwagarara mawatho ma ithurano gũthiĩ na mbere na kunĩrwo ritho. An incredible misuse of public resources, an arrogance that has not been seen recently from government. Kũrũmĩrĩra kĩrĩa maugĩte nĩ wagi wa waragania ithurano-inĩ ici nini, marauga nĩ marathugunda mũbango wa gũtetia mũtabanĩrie wa ithurano ici igoti-inĩ amu ũkindĩrĩku wa IEBC nĩ ũrahakirwo ndoro. Leni and I led a very vigorous campaign here, and we have found hatutasimama Kareba, hata hiyo mlikuwa mnafanya, so hatutasimama maovu yakifanywa. Tuendelee kusaidiana, but come 2027 I can tell you and I can swear, standing here, whatever we saw will not be repeated again because nobody will have that kind of machinery and power and money. Marĩtie maya mathiko-inĩ ma nyina wa ũrĩa warĩ seneta wa Embu Leni Kivuti Canon Penina Shiambogo Ngugi mwena wa Kanyuambora Embu. Honorable Matiang'i, he used to be Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa munene. Nĩ ngatho Karithi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa gũtabania kambĩini cia thikũ karundo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩrĩra a Kenya ũhotani ithurano-inĩ itiganĩte na makĩria nginyagia gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Ĩndĩ thutha wa rũkũngũ rwa ithurano nini kũhorera, mũng'ethanĩro ũrecũrania njĩra ya kwarahũka rĩngĩ, makĩria thutha waguo kuonekana gũkĩrio mayũ nĩ kĩama kĩa UDA gwata thirikari nyandandũku. Ikua Wamboci nĩaranĩirie na mũthathaũri wa ũteti na ũrĩa ũthukĩtie ũritũ wa maumĩrĩra ma ithurano nini na akaharĩrĩria riboti ĩno. Wewe Goliathi. Thutha wa ciama na mĩahũ ya ũteti gũthima na hinya ithurano-inĩ nini iria irarĩkĩrĩirie mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria nĩ ikinyu. Arĩa marahatĩrĩirio magĩcũrania njĩra cia kwarahũka rĩngĩ, na arĩa marahotire makĩinia rũhĩa na kwĩhũra ithũri. Kati ya viti 7, si ndio, ya ubunge na senate, yote 7 ilishindwa na broad based government. Ni kweli ama si kweli? Gatagatĩ-inĩ ga cama na ũrũrũ wa maumĩrĩra ma ithurano nini, niho mũng'ethanĩro ũtigĩirwo kĩbarũa gĩa kwĩyarĩra ndama werũ na kuongerera mayũ thĩinĩ waguo, kuona ona gũtuĩka ciama imwe thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ta DCP na Jubilee nĩ irainũkirie ũhotani icigo-inĩ itiganĩte, UDA na thirikari nyandandũku maronekire kũmakĩria mayũ. Hoswell Kĩnuthia nĩ mũthathaũri wa ũteti. Maumĩrĩra macio nĩ maronania nĩ kũrarĩ na ithenya mwena-inĩ wĩgiĩ campaign ya United Opposition, tondũ kĩrĩa United Opposition ĩrekĩte nĩ ĩrathiĩte ga project gũkorwo wĩ overconfident, na magĩkorwo magĩgĩtarĩria andũ maũndũ marĩa megwĩka na wageria kũrora maũndũ marĩa matanathiĩ wega thĩinĩ wa United Opposition.
no nginya riu macoke drawing board ni nigetha marore. Ona gutuika kiama kia DCP kiria gitongoragio ni Rigathi Gachagua kironekire kururuma kuria guothe kirarugamitia huraniri igutha ria mbere ya Rugongo na gicigo kia Umbunge kia Marava kuria mung'ethaniro urari na uge munene ricuhurite matanya ma ngwataniro ino ona gutuika kumwe yugite ithurano ici itina tabanio na umana wa aragania. Nimejionea maajabu. Mimi sijaiona election mtu akichukua polling station hostage. Jana nilijionea na macho, na maajabu ya Musa ni kwamba hiyo yote inafanyika with some complacency ya IBC. Gukiri uguo hihi niki kirabatarania niguo mung'ethaniro ucokererie riri uria uraingirite naguo campaign-ini. Muhuraniri wa United Opposition ni araraidaga muno na wave ya thirikari gukorwo itari popular, araremwo ni gukorwo aki-outline manifesto yake wega kuri ikari. Mamenye campaign na kuhotana to uhoro wa emotions, ni uhoro wigie strategy, na riu mamenye magakorwo na nditi nene muno tondu magakorwo makigeria gutunyukithia mundu wikarire giti tayari na ari na machinery cia state na mechanisms ciothe cia state. Hihi niki kirabatarania niguo kuhe mayo icoka cia mung'ethaniro na makiria githurano-ini twerekeire kia mwaka wa 2027. Ya munene muno wagirirwo ni gukorwo ukirutwo ni wira wigie grassroots mobilization, na gwiciria mwena wa thirikari ni urahotete gwika grassroots mobilization ni uria kwagirire, magakorwo na structures cia kuma o haria grassroots guthie nginya national level, na gwiciria United Opposition matire marathondeka structure icio cia kuma grassroots iria ikamahotithia gukinyira andu a mashinani na gukorwo makioya kura ciao kuma mashinani. Mothe kenda wa 10 ni ati ario ni advantage mwatoko ni weyumiria tene nigetha matigakorwo magitongorio ni gukorwo me overconfident, mahote kurora maundu objectively. Na ni wega riu mambe mamenye ati maundu maria makoretwo makihuthira gukorwo magitindika siasa na mbere, haswa twathie thiini wa matura-ini, maundu macio no makorwo ti muhihi mangi appeal kwi mundu uria wi matura-ini. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Na tugithi na mbere ni mohoro maitu ni ati ngwataniro ya makanitha ma kiroho ni kumithitie ngahiha iria yumiririe kundu gutiganite ithurano-ini nini iria iratafanirio thiku imwe thiru. Ngwataniro ino iroria ruhonge rwa borithi, commission ya wiguano na commission ya ithurano na mihaka IEBC matacokie ikinya ria kugiririria na guthingiriria gwikio ngono kwa aria maranyitikanire ngahiha-ini ici, makiuga maga gwika uguo. Ndeto ino ni gucora mbica njuru thiini wa ithurano ciukite cia mwaka wa 2027 moriti andu ethi gwithema kuhuthirwo uru ni ateti gutumura ngahiha na handu hoguo maiyuki mweke uyu kwiyandikithia ta aikia a kura. Undu uria mwagiriru niguo tutigage gwicokera kana kuona ngui ta iria cianakorwo kuo na uitangi wa indo na thakame nyingi guitangika thutha ithurano iria twanakorwo tugiciona. Koguo ni turahoya kugerera githurano giki turathuranire kinini o twerekeire githurano gia 2027, thirikari na ikundi cia ciothe iria ihuthikaga itikire gwika guthoma githomo kinene kugera maundu maya turonire na ithuĩ tutirakena na tutikenete kuona maundu uria indo iria irathukangire, ona kana kuona andu aria maragurarire, ona kana kuona ikundi cia anake nini kibangwo ithie igatharikire andu aria magikorwo marari involved kana andu aria marahuthikaga thiini wa ithurano-ini. Koguo ni twahoya ta kanitha na ni tuhoete thiini wa ona tugatara ona hunjia itu ni twariria hunjia muno ona wa guthomithia yuthi aria twinao kanitha-ini magerie gucenjia na kuoya kura na makeyumiria na njira ya uingi na uhoro-ini ucio wa githurano na matikorwo matari andu a kurehe ngui kana kuhuthika na njira o yothe kurehe bara gatathi-ini ka wananchi wa Kenya.
Uhotani wa kiama kia UDA kihĩtahĩtano-inĩ kia ithurano nini mbere ya rũgongo kĩhete kiama kĩu icoka na hinya mwerũ wa kwĩhũra gĩthũri. Ũtongoria wa kiama gĩkĩ ũkiuga ũrarĩire mĩbango yothe na gũtirĩ kĩndĩ mangĩratunyithirio nyama ĩrĩ kanua. Athathaũri a ũteti maraiga ũrũmwe wa kiama kia UDA nĩguo ũratũmire kĩhotane na kĩrĩa marendagĩra mũingĩ kĩrarika ngoro-inĩ cia aikari makĩringithania na mũng'ethanĩro. Maina wa Kĩhara nĩ araikia kabiru ndeto ĩno na agatuharĩrĩria riboti ĩno. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Thutha wa nditimũranĩro hiũ ya kĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa mbere ya rũgongo gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, ũhotani wa kiama kĩa UDA umaigĩte gacũmbĩrĩ ka ngumo ya ihinda. Wacha nione kura ya wa muthende. Na thutha wa rũkũngũ kũhorera, athathaũri a ũteti nĩ mathukĩtie ũritũ wa maumĩrĩra maya makĩria ciĩgiĩ kĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩrekĩkire gĩtarekagwo nĩ angĩ kĩrĩa kĩratũmire magĩe na ũhotani. Gwĩciria kĩama kĩa UDA gĩgĩthiĩ thĩinĩ wa by election ĩno nĩ marathire matũra mamwe maramenyaga nĩ matũra marambĩtie kuonania outright hostility kana kuonania matirĩ na kĩama kĩa UDA mũno. Koguo approach ĩrĩa marahũthĩrire nĩ approach ya kũgeria gũkinyĩra o mũndũ harĩa arĩ na kũgeria kũmwarĩria na kũgeria kũmwarĩria na njĩra ya kũmathinĩkĩrĩria na kũmathaitha mũno makorwo makĩnyitana nao nĩgetha mamahe kura. Kũringana na ataaramu wa maũndũ ma ũteti, wagi wa mĩbango mega mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ ũhotani wa Newton Karish. Riboti ĩkĩonania kĩama kĩa UDA nĩ kĩrĩbangĩte wega makĩria harĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa marahutia mũingĩ ũkĩringithania na mwena wa mũng'ethanĩro na gũtuĩka ngũrani ya kura cia ũhotani ndĩrarĩ nene. Ũguo nĩ kuga ona mũng'ethanĩro nĩ ũrethaĩte kũigana. UDA nĩ ĩrakĩrutire ciĩranĩro itiganĩte iria kũringana atĩ nĩo marĩ iturwa-inĩ kwa ihinda rĩrĩ na nĩo marĩ na thirikari cironekanaga tarĩ maũndũ mangĩhota kũhotekeka. Koguo UDA approach ĩrĩa nene mũno mararĩ nayo nĩ approach ya kũgeria kũhana ta mararĩrĩria issues iria ciragiaga aikari na ũndũ ũcio nĩ ũrakĩhotire gũkinyanĩra wega makĩria tondũ nĩ marahũthĩrire hinya wa state na hinya wa thirikari. Mũnini wa President Kithure Kindiki ekinyire gĩcigo-inĩ gĩkĩ tarĩki 17 mweri ũyũ na gatagatĩ ga thikũ itanyihĩire 10 nĩaratabanĩtie mĩcemanio ya mĩbango itanyihĩire 50 na mĩcemanio ya kambeni ya nja itanyihĩire 17. Mũcemanio wa mbere ũrĩa wekĩirwo taũni-inĩ ya Chicago waheire hinya kĩama kĩa UDA kuona hau kabererio wa mũthende nĩ arumĩtio kũigana nĩ Gachagua, Justin Muturi na Reni Kivuti. Fire, see fire. Fire, see fire. Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP. Na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi, wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Mũcemanio ũyũ Kindiki akĩhĩta kwa gũcoka mwena wa Nairobi na akahũndũka na wa mũthende hathurũta mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ, ũndũ ũrĩa wekĩrire mayo mĩcemanio ya UDA kũrĩa kwanjĩrĩria hau mĩcemanio ya UDA yarĩ ya ciĩranĩro cia kũrehera aikari a icigo cia Evurore, Nthawa na Mũmĩnje ũthii wa na mbere. Wana thitima na ciana cietũ ciandĩkwe nĩguo mũrenda andũ akamũkanya. Na kuona kũrĩ na tabarĩra cia waki wa barabara imwe cia icigo ici, thirikari iracihũthĩrire harĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria tabarĩra ici, ũndũ ũrĩa ũratũmire aikari gwĩtĩkania na mwaho wa thirikari. Acha nione kura ya wa muthende. Kũringana na athathaũri kĩama kĩa UDA kĩrathing'angĩrĩria ũthii wa na mbere matũ-inĩ ma mũingĩ, ona gũtuĩka mũgambo ũyũ noguo ũrarĩ na mũng'ethanĩro. Mbũkĩrĩra cia ũheani wa mahaki kuma mwena wa thirikari no iragiritanio na ũhotani wa kĩama gĩkĩ. Gachagua na timu yake walikuwa wanajipiga kifua, wanajigamba ati ya kwamba wako na kura ya mlima katika mfuko yao. Watu ya mlima wameongea kupitia watu ya Mbeere North. Rio wa mũthende wa kĩama kĩa UDA nĩ ũrahotanire gĩturwa gĩkĩ na kura 15,802 gũkũ mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Newton Karish wa kĩama kĩa DP akĩmũrũmĩrĩra na kura 15,308. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Ngatho na riboti ya Maina wa Kĩhara nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ. Koguo ndũgathi kũraya.
It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka uweze ku experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Moriaga, jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja, magorete migunda na Top Care. Undu oyo okinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Mafarafara goko Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Nenda premium wino, nenda premium original. Waneno premium ye sawa. Kura mona ni kigege, nenda premium original na ni akavagara. Nina premium yengi. Raha premium kavagara, neo premium original. Aterere, kaya he premium mwere kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ugu niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Wedega premium original na ni akavagara. Ogo nduri na premium original, jokaria pesa ciakwa. Nindi na premium wingi. Mabunjerie mamenye. Premium original nino ya kavagara na yangano ni yenu. Raha premium kavagara, kwa raha ya familia. Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mange ma njuire ta kwaga gukura. Riu ni makinyete Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kungethera Nice Digital City. Na kuo Eldoret ni Quickmart first floor. Shera duka-ini ici kana uhure thimu. Nairobi mari Ospa Mall first floor shop F12 na Naikuru ni Baraka Plaza first floor shop F2. Ni undu wa horo makiria hura thimu 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fechi Organics, ukato thondeke ngothi. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Nĩ ngatho na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ akenereire maumĩrĩra ma ithurano nini iria iratabanirio kũndũ gũtiganĩte, akiuga ciama cia UDA na ODM nĩ irehotanĩire na mũrurumo mũnene. Ruto aigĩte ODM na UDA iria ciumbĩte thirikari nyandanduku irehotanĩire thutha wa kũiguithania ũrĩa ikũrũgamia ahũranĩri iturwa cia ciama ici cierĩ citekũgayania kura. Mwangi wa Maina nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Akĩarĩria itũũra-inĩ rĩa Masalani gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ijara kaunti-inĩ ya Garissa hĩndĩ ya igongona rĩa ũhiki wa mũriũ wa Nurdin Haji ũrĩa nĩ mũnene wa rũhonge rwa ũgacĩru bũrũri-inĩ, President William Ruto nĩ akenereire moimĩrĩra ma ithurano nini iria iratabanirio kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Ruto oigĩte ũnyitanĩri wa ciama ici cia UDA na ODM nĩguo ũrahotithirie ciama ici kũhotana icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kũrĩa kũrarĩ na ithurano, hamwe na kaunti-inĩ ya Baringo kuria kurari na githurano kia useneta. We decided deliberately that we were not going to field candidates against one another, that we were going to have one candidate in every election. We had one broad-based candidate in Unguja, one broad-based candidate in Kasipul, one in Malava, one in Magarini, one in Banisa,
one in Baringo, and that is why we won. Ruto oigete unyitaniri wa UDA na ODM uguthie na mbere nginya githurano kia mwaka wa 2027. Mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga akiuga thirikari nyandanduku iria yubitwo ni ciama ici ni hariirie kuonia mung'ethaniro rukungu. Na tumefiaka hao watu walikuwa wanasema hatuwezi, ati hakuna broad base. Hakuna broad base vipi? Na broad base imefiaka na imenyakua viti vyote ya ubunge ambayo tulikuwa tuna contest. Ruto na atongoria aria mamumagarite igongona-ini riri oigite moimirira ma ithurano ici ni maronaniria a Kenya marathurire mwena uria ukumarehera uthii wa na mbere. Na mpaka sasa hatujasikia sauti ya wale wa jamaa. Hatujui, kuna jamaa mtu aliruda kwa Twitter jana, watu, can anybody trace them within the borders of Kenya? I know what it means to lose an election. Sisi ndio tulipitia hiyo safari. Ni uchungu sana. It's very painful to lose an election. Lakini shida ambayo wenzetu wako naye, pale ambayo tumewachia wengine nyuma, wanaongozwa na mtu ambaye tumevuta yeye kazi. Wewe unaweza andika mtu amevutwa kazi ya kuongoze? Ndio yo Ruto ritia ikari ya Garissa na gicigo kia irathiro ria rugongo wa bururi kuoya kura na njira nene akiuga thirikari yake ni eheretie mihinga iria irariho uheani-ini wa ifadi. Sasa ni wajibu wenu. Tuko na watu wengi sehemu hii, vijana, wazee, kina mama, hata watu wa miaka 50 hawana vitambulisho. So tunataka kila mmoja wetu. Sasa hakuna vetting, na pia tumeondoa ile pesa ilikuwa inahitajika ndio upate kitambulisho. Sasa my friends, I don't know what more I can do. Girifotera Inoro TV retore kwa ni Mwangi wa Maina. Mihango yothe ni rarugamire hwai waira tauni-ini ya Mwea. Mashabiki ma Inoro TV marorete kirabu gia Quiv Sound Station Lounge mugithi-ini wa gukugwira miaka 10 ya Inoro TV. Ni kamweke ga kumenyana na amemerekia a Inoro TV guku magichanjamurwo ni aini megatu ta Shoba Junior, Mike Murimi wa Shuka wa Mushedo na aige. Inoro TV ikoretwo gikinyeria mwiroreri mwagoyo matura-ini gukugwira hamwe nake. Healing with precision begins with a clear map. The SPECT CT scan at RFH Cancer Center shows both structure and activity, guiding accurate treatment from bone scans and thyroid therapy to advanced options like lutetium for prostate cancer. It's clarity that leads to smarter decisions and better outcomes. RFH Cancer Center, perfectly mapping your recovery. Maku toto twaburika ndongethie natuo Wajoeli niki tukire turia nime tuguthie natuo o riu ndakeneo muthi kari Junior ine nie ngwendaga kwigira gataito ka Brico Homes gutithiaga uguo kuthia ati ingikona atia Jituo Paul Waiganjo. Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount. Matu ne girimagana mere mamiro gwetano. Kamakis ne milioni yemwe. Juja famu ne girimagana matano mamiro gwetano. Mana ne girimagana mana ma 80. Ona kwe chaka ne girimagana mana mamiro gwetano. Na kwe nyahuru gwakongu ne girimagana meri. Kwa horo makeria, tuhore di monamba 0721 077 077. Kanauto share Jewel Complex Roysambu, second floor, kurigani na TRA. Wait.
Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kabomo gakwa. Niki wahora na thimu ya pura. Niko kagukwira. No bere diary. Thogora brotisha fahari homeschool ya Juja family. Ii no athira kuoya taito. Tondu ne kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarikia kuri hari. Ndanini riona wiki cigana. Fikaro dekorete gukora Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga moviere kuhotha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakanyo. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Na ba emwe. Na ba inya. Let's say miracle. Lettuce ya investiro flori wa Romania Asia. Asia ni amenya tumureirio ge. Wego mwa wa lettuce ni ati lettuce ni kuraga na ihenya. Advantage ya lettuce ege ni ati ni kuheaga mbeca cia na ihenya. Tondu wa mbere thikũ 40 ri nduri mbeca-ini. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Na tukiingira thiini wa iharo citu ni ati ari ta njira ya kugacirithia na kwambatiria ikiro cia uthaki wa mubira wa maguru kaunti-ini ya Machakos. Atongoria a FKF mwena uyu ni matabanitie mathomo kuri makocha kwa ihinda ria kiumia kimwe. Kota makiri ma 60 aria marari irafu-ini ngathi-ini itiganite kaunti-ini ino nio magunikite na mathomo maya maria marahanikire makinyitania na kiama kia uramati wa mubira bururi-ini FKF CAF oro undu na FIFA. George Mwangi arari mutongoria wa kumathomithia akiuga maratanyaga muno kugia na kocha ethi niguo gutigirira kuma oro gitina ikiro cia uthaki wa mubira ni ciagacirithio. Coaches, because we as federation would like to see any person who is handling kids having this knowledge, being a trained personnel. This is the entry point in the coaching education, which is the introductory part. After this course, then they are able, after a practice period of 6 months, to move forward to CAFD. Na for sure nimeachieve kwa sababu nimejua jinsi ya kudeal na wale watoto na kunecha talent zao wakiwa wadogo mpaka wa grow na wa realize talent zao. Basically this platform is to help a lot when it comes kwa understand maneno na football, maneno na kusocialize na wachezaji wenzako. Na basically tumelearn sana and tunashukuru federation kwa kuleta this kind of platform kwa sisi younger generation kwa ku learn how to be better and better coaches. Gatho muno makiria na wona cihanda thaa ithatu twina riboti ya mwanya igie uhiki kana mohiki magikuyu-ini no wona cihanda thaa ithatu na no tukona direct ya mwanya thiini wa micii itu ige maine no letu guikara na in-laws wona twinuka Dithemba koguo tucamani wona cihanda thaa ithatu ritwa riakwa mwerekeri wakwa roria no rainuka kwa in-laws dina mani turainuka kuria gicagi-ini riu turenda kumenya uria tuikara na mother in law, sister in law, father in law aciothe no nderetio no wona cihanda wega thaa ithatu ni ritwa riakwa ni Wakarura Wanyutu mutithire na njira ya ciiko ni Liz Wangari camani thaa ithatu.